we nawe wake na wata wake ri akejo akinjikia skudi ne yake eja kurudia kaseti yake na goko ebu kuduothe giko tothira ne kuruko ingi muno ebu no kurania ndeithirie muno hiri yo kinyandika wira riu ndaruta wira gwake wa kumundiria kaseti hara ndamenyire kwa rio na microphone ri ngithi kwa ndogi meta wa Imani kuma hau ndiko ne mwini weta kwa joeriria ona ngai no ajui kikanyandikitwo gune ni nginya ngimeta wa darasa ya gaciari giteo niguo ndatokire ngituga kaseti ngiheta gwa thina tikafuti guria ndira thinika te ataitare na murumbuya kijana nyeje ciarirwo na ngererwo tandu aria angi ithe maito ndaguire mieri kenda na kingiara no ria ndaciarirwo noguo ona itonga cio ciarirwo ngai akorwo ni unyenda baba nyoni akimenyithia korwo ni unjiciragia ngai ni ngwenda kumenya ni uiti kwenda gwakwa ndure thina na mathina korwo thina ni kabuti ndahura ndiwige thi riu no rui ne toro iguaga ndaruthikagiriria kundu ndarutaga wira tene nganoka guku kuhaya wake ndari mutangani ndio ndo ataga mutrani oro ariri runda rugwa rukihurwo na muno KBC kundu rugwa rukihurwo rwacoro no kuma hindi iyo gutiari no ndungi kuiguika tu rugo na matia jo na nigo nyinire na baithere ke guya kaseti odamina ndasubire ngina kaseti ngeithano itaindaina kigutha anu jege forum yakwa yo na ngejuririe kafuti ni gaba inge thutha kigutha kafuti ne abere minyaroro ne abere muyoke kune abere igicere cia kiroho cia mbere na hadio nigo ndamenyire kuruya kaseti yakwa ndahetoka radio kandi ni muzuri wa Baraka akoragwo Kiambu radio kama hiza matatu ira akoragwo guthiuruka thoko ciothe wangigi ikomba ndarokaga tene ndabakuru kamarigi tigacoka ndathie ikomba thai mwendagia na ndadagia ukona no eria magana mana na magana mana ari fatani utiukirie no iwe na ndio dikire na family ndio ne kaseti cia guthirukia na bairo no ciga ndio wathiruka iwe yurukia mundu kama ndathakira ro mwisho kama guthiruka ndo akora na mahiga radio ne guthira mahiga ukamuthakira na karugi ukamuthakira gakuria ukagari nari mahiga ne mathirire mahiga ne mathira ndanagura ndio ndenda kumeria muini wothe uraina hinda riri